Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka, gĩkuũ gĩkĩ nĩ gĩatiga Akenya na ruo na maithori, aingĩ ao magĩcakaya nĩ ũndũ wa gĩkuũ gĩkĩ kiumanĩte na maandamano ma Reject Finance Bill. Maandamano maya marakorirwo magĩtongorio nĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ across the country, all generation Z, Gen Z. Mũthĩ wa Tuesday nĩrĩo mbeũ njĩthĩ ĩrakorirwo ĩkĩingĩra barabara ĩkĩregana na mendekithia ma Finance Bill. Maandamano magĩcokereria mũthĩ wa ira on Thursday, mbeũ njĩthĩ Gen Z ĩkĩregana na mendekithia ma Finance Bill. Unfortunately, mwanake ũmwe nĩ akorwo akĩrutwo muoyo kana agĩte muoyo wake thutha wa Finance Bill gũkorwo ĩkĩhĩtũkio, kuona mbeũ njĩthĩ nĩ ĩrathire na mbere na maandamano ũtukũ, mwanake ũcio agĩte muoyo wake kĩroko gĩa gũgĩkĩa ũmũthĩ. Kũratuĩka mwanake ũyũ akorirwo akĩhũrwo rithathi nĩ mũborithi na akua hau hau. Akenya thutha wa kũhĩtũkio Finance Bill matinakorwo makĩinũka, na kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria nĩ makorwo makĩyumĩria makĩenda kĩhoto kĩa mwanake ũyũ. Rĩu marenda borithi ũcio akorwo agĩtacũkĩrio ikinya, kuona mwanake ũyũ arakorirwo akĩhũrwo rithathi ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, atakĩrĩ in any way arakĩhitarabiana na ũrĩa maabitha a borithi arĩa mararutaga usalama maragĩkaga hĩndĩ ya maandamano. Atongoria a gĩciaca nao nĩmeyumĩria gũkũmithia njũragano ya mwanake ũyũ ũrĩa ũrakorirwo akĩnyitanĩra na enzake hĩndĩ ĩno marakĩreganaga na bill ĩno ya Finance Bill. Njĩtĩkĩria tu nginyie ndeto ici hau. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakinyĩrwo nĩ video citũ. Tũcemanie na wa next one.